Umuthi ari muthenya wa ukungwira mwana wa Afrika, muthenya uri ukoragwo ari kirikano gia ciana cia Soweto iria ciumurukire mwaka-ini wa 1976 gutetera ihoto ciao. Anyiti itemi moete mweke ukwanire na kayo kanene mathenya maria mari kuo ari kugitira ihoto cia ciana. To believe that there are still violation of rights for the children, African child, for instance, because we do tend to find a lot of kids who are in the deep communities, or let's say in the rural communities, who are exposed to a lot of violation of their rights where they cannot be heard, which are some of the rights that the Soweto children in South Africa were fighting for. Gutiganirio ni aciari kunyamario kimwiri na meciria ni momo mathina maria mwana wa Afrika akoretwo akigerera. Professor Peter Waderi kuma University ya Mount Kenya akiuga kugia no nyitaniri hari kung'ethanira na mathina maya bururi-ini. Tukoretwo twina maundu makoretwo makioneka thiini wa kuria tuikaraga na nituge kindu kimwe gikoretwo kihatiriria andu ni uhoro wa ukorwo mikarire ya andu ni hatiririkite na tu Kenya tu ni Afrika yothe. Ihinda-ini riri thithiite na mbere na gucenjio ni technology, ciana ciikorete haceke guokane kunyamario nenda-ini na gukerikana mundu ari na itemi kumagitira niguo kumethemania na mogoti ma nenda-ini ta kwagagio kimwiri na meciria. Muthenya umwe ni tukona wagiriru na tuone utiganu haria tugakorwo tukiona matanya maitu makihinga maria tugereria gucaria o muthenya iria ikundi ciothe na andu othe tukamera tuteithĩrĩrie ciana ni tuwi muthenya umwe no tugakinya hau haria ciana itagakorwo ikiona thina. Arutwo aria twaranirie nao marauga ti gutheke amu thirikari itiganite ititacukitie matua ma kuigana kugitira ciana na ihinda ni ikinyu andu othe manire na kayo kanene uhoro wigi ihoto ciao na guthingatithia bata wacio kugitirwo ni andu othe. Mount Kenya universities continue working with schools to support children in different ways, in terms of mentorship, in terms of research, development, and any other field that university is undertaking currently. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.